Riria king'uki gia COVID-19 giakinyire guku bururi-ini, muingi ni wathingatirwo ukorwo gikirira ikiro cia utheru na njira nene na njira ya gwithamba moko mahinda kwa mahinda. Undu uyu ni wathondekire mweke kuri athunduri kuria meciririe uria mangithondeka macini cia gwithamba moko. Uyu ni Patrick Gitau kuma itura ria Watalam Ruiru kaunti-ini ya Kiambu uria thondekete macini ya andu gwithamba moko. Njetago Gitau Patrick ngoragwo ndi na wira witagwo Malo Electronics. Riu ndiraikari ha ndirona ni undu wa corona riu gathondekire andu kanyamu gatarahutio mundu arekera araika moko magasensi. Gitau augite ati macini eno amigathikite hakuhi na barabara niguo kuhotithia andu gwithamba moko. Guti andu hena mai macio ndiragekera ha public ni ha wira-ini murango-ini wakwa. Mundu wothe urenda gwithamba moko no oke ethambe atakurihio kindu na ndirona ni kaidea kega tondu ndironire ona kuri andu angi marathondeka itanda. Atariirie ati guthondeka macini eno ndurari undu murito amu ni athomeire. Okay, kanyamu gaka hari ni tikarito tondu ni undu thomeire ni nyonaga hari tungi tukinyagwo ikabidi wikire gitangi nja no gaka gakora connect muberethi-ini ugetha pipe ya mai uga connect na ni raithi muno gatire na ona ngikarora ndio kana ni murakona gatire na maundu maingi no fundi wa welding agathondeka ka frame na ni gathondeka control. Augite ati no ende guthondeka macini nyingi ende unyihu wa kigina ukahotomia itanya riri. No nyende guthondeka tunyamu tutu ndi tware public places ta kwa matatu thibitari-ini kundu kwina andu aingi no riu capital neo itare jiganu no nyende na dingira no thondeke tunyamu ona ta tunyamu 50 o muthenya kiria gwika no engage mafundi aingi nigetha ona makiona wira twore guteithia itura. Amwe a aikari a Watalam aria mahuthirite macini eno gwithamba moko mari na undu mangirahira. Hamari tone Wallace Kamau na riu thini wa kamacini gaka Mr. Malo athondekete thini wa itura riri ya Watalam kana asimwe na Watalam nigatikoretwo gagiteithia andu ni tondu mundu aroka akaigirira moko tu na hati handu arahutania na macini iyo kana kuhutia tap no thamuni aria itiriria akaiga moko mai makeitirira ni tondu ni kena sensor na nikanyamu kangiteithia andu aingi akuru ona mundu murwaru tondu hati uhoro wa gutinda akirumboyania nako no kuiga moko arike kuitiria thamuni na hota gwithamba athengia moko mai makehinga ethugua acokia moko mai makeiturura ni tondu nikanyamu kena sensor ku nikanyamu kangiteithia brother Malo agiteithika kuma gwi thirikari gwi governor gwi MP witu Peter Simon Keng'ara Wang'ang'a ne no ateithike angiheo capital ni tondu capital niyo ingikorwo ina thina moko-ini make kana mwena-ini wake ni undu wa capital ya kwanjia wira na guthie na mbere na no distribute machine eno thini wa mathibitari ona kuria kwi ciana cia ndigwa kana kuigagwo ciana iria itare na ciari cia guteithio kundu kuu no hota kumanengera kana kumahe macini ta icio na no ikorwo cikihota kumateithĩrĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre mahinda-inĩ maya muno mahinda-inĩ ma corona. Gitau ni arikitie kunyita itemi riake ria guthondeka macini iria ikoretwo igiteithia muingi gwithamba moko niguo kuhitana na king'uki gia COVID-19. Hihi ni itemi ririku ukoretwo kinyita ria kugeria kuhitana na king'uki giki? Nungari wa Mbui, Njata TV.